Thank you mwana muthikiriria wakwa, karibu sana. Uyu ni Ruth Ngeseni na nijukite nigetha tunyitanire nawe tabarire no njega muno ya kirira mitugo na unduire witu. Na riu tondu turi na baba Reverend Samuel Kahiga niukite nigetha tunyitanire uhoro uria twaugire kumenya uria mombura na noe mwithaga uria metagia mbura manyitanire na mihirige eno ingi yothe ya nyumba yitu. Koguo niwe uratongoria riu. Ngai mutura muoyo arogocwo. Thai thathaia Ngai witu, thai thathaia Ngai witu, thai thathaia Ngai witu, thai. Thank you, madam. Nĩ mweke ũcio wahe on behalf yaku na Gĩkũyũ na Mũmbi Cultural Museum na muona arĩ kĩhoto njũke nĩgetha hote kũheana kĩrĩra gĩkĩ gĩkoragwo gĩtoĩyo kĩa magongona ma Gĩkũyũ ma kuria mbura ona kũmĩnina. Nĩ ngwamba ndĩmũcokerie ngatho nĩ kuona nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũka haha nĩgetha heane kĩrĩra gĩkĩ, na nĩ ngwamba ngwete ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩrĩa kenda mũiyũru ya rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Mĩhĩrĩga yothe ya Agĩkũyũ ĩrĩa yũĩyo kenda mũiyũru kana 10 yahanaga ta ũũ: Wanjirũ nĩwe waciarire Anjirũ, Wambũi nĩwe waciarire Ambũi, Wanjikũ nĩwe waciarire Agacikũ, Wangarĩ nĩwe waciarire Angarĩ na no aithe Kahuno, Wanjeri nĩwe waciarire Acera, Wakĩũrũ kana Nyambura nĩwe waciarire Ambura kana Ethaga, Waithera kana Wangeci nĩwe waciarire Aithĩrandũ, Wairimũ kana Gathigia nĩwe waciarire Airimũ na no Agathigia, Wangũi kana Waithiegeni nĩwe waciarire Angũi kana Aithiegeni, na Wamũyũ kana Warigia nĩwe waciarire Aicaka Mũyũ kana Njogo. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ tũgũka gĩcigo kĩa mũhĩrĩga wa Eithaga kana Akĩũrũ kana Ambura na magongona mambura. Thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yothe ya Gĩkũyũ gũtirĩ mũhĩrĩga o wothe ũtarĩ wonja waguo ũrĩa wohanagio na mũhĩrĩga ũcio, na gũtirĩ mũhĩrĩga ũtacambagia ona ũkamenereria rĩayo. O mũhĩrĩga ũkĩenda kwambatĩria mũhĩrĩga wao, na gũtirĩ mũhĩrĩga ona ũmwe ũtagaĩirwo mawĩra maguo nĩ Ngai ũrĩa ndũire, na nĩkĩo o mũhĩrĩga nĩ ũrĩ nũti kana kĩrema kĩaguo ũndũ ũrĩa wĩtanagio naguo. Mũhĩrĩga wa Eithaga tondũ ũguo nĩguo moyo wega kana Ambura na no Wakĩũrũ nĩguo andũ aguo magaĩirwo mahinya ma kũhinga mbura rĩrĩa kwĩna magongona ma Agĩkũyũ, na no marĩ na mahinya macio marĩ oiki. Mahinda mangĩ na mangĩ nĩ mahotaga kuria mbura, gwata ona kũhohia andũ ngoro na njĩra ya ũrogi wa kanua kao, na ũhoti ũyũ ndwarĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ. Na hinya ũcio wa kũroga na kanua nĩguo wĩtagwo wĩthaga kana kũrumithio wĩithaga, na wĩthaga nĩ wĩra ũcio wao na nĩguo metanagio naguo. Haha nĩ ngwenda kũgweta atĩ mũhĩrĩga wa Anjirũ nĩguo woimaga ago na arathi arĩa marĩ aingĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ na mũhĩrĩga ũtangĩonekire ago na arathi, no mũhĩrĩga ũrĩa wonekaga nĩguo warĩ na ũgerekereri ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa Anjirũ. Ningĩ ona ago na arathi arĩa aingĩ makunũragwo nĩ mũhĩrĩga wa Anjirũ, gwata kinya ona ũkabi-inĩ, na kinya ona ũkabi-inĩ mũndũ mũgo kana mũrathi ũrĩa wehokagwo nĩ ũrĩa wakunũrirwo nĩ ago arĩa nĩ a mũhĩrĩga wa Anjirũ kuma mbarĩ ya Gathirimũ. Reke tondũ maũndũ maya tũragweta guokuhĩ nĩ ũndũ ona mahinda matingĩtwĩtĩkĩria, tũgwete nũti cia mĩhĩrĩga ya Gĩkũyũ ikĩringithanio na nyamũ cia gĩthaka iria ciarĩ bũrũri. Na rĩu wauga noti nĩkĩ? Noti, madam, nĩ kuonania rũri ta ũrĩa wonaga mũndũ nĩ arĩ kĩndũ twĩtaga ta bag. Ta rĩu ũngĩndora haha nĩ ũrona ndĩna karema kairũ gage gatagatĩ ka maitho merĩ, kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ ũcio amenyeke nĩwe. Ta rĩu no mũhaka amenywo na kĩrema gĩkĩ nĩguo noti. Na noti nĩgetha ũtaũkĩrwo wega rĩ, nĩ to tune ũrĩa wonaga nũgũ ĩnaguo na gũkũ thutha. Tune ũcio nĩguo wĩtagwo gĩcũnĩ, na ĩyo nĩ nũti ya nũgũ. Nĩguo nĩ ndanyita rĩu. Koguo nĩ birthmark ya mũndũ. Kana ta ũrĩa wonaga ta andũ a Sudan nĩ airũ na nĩ makoragwo mena maka nyingĩ mũno ũthiũ. Icio nĩ nũti cia mbarĩ ciao. Rĩu naguo mũhĩrĩga nĩkĩo ũrona nĩ warĩ na nyamũ ĩrĩa waringithanagio nayo, na nĩyo ĩtagwo totem.
na Gĩthũngũ. Thank you mono baba witũ. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa o mũhĩrĩga wetanagio namo na kinya na mawĩra ta wanĩki-inĩ wa mĩatũ. O mũhĩrĩga nĩ warĩ na ũrĩa wacoraga mĩatũ yao. Ningĩ nĩ kũrĩ na mĩhĩrĩga ĩmwe ta Acera, Ambũi, Ethaga ona Mbũi metĩkĩrĩtio kũrĩa nyamũ cia gĩthaka. O rĩrĩa mĩhĩrĩga ĩmwe ta Ngari na Ithĩrandu matua ma kũrĩa nyamũ cia gĩthaka mendagwo mũndũ we mwene agatua matua macio. Ningĩ ona wĩra wa ũturi ona wai wa mĩatũ na indo ingĩ nĩ kũrĩ na mĩhĩrĩga ĩrĩa yehokeirwo wĩra ũcio. Ningĩ ona wĩra wa maũndũ mogo gwata ona ũharĩria wa mĩthaiga ĩrĩa yarĩ ya kũhonia kana kũrigita andũ kwĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa yetĩkĩrĩtio. Kũrũmanĩrĩra na mũthuthuria na mwandĩki wa mabuku ma gĩkoroni Mr. C.W. Hoble thĩinĩ wa njano ya bũrũri wa Ngeretha ya Royal Anthropological Society ya mwaka wa 1906 nĩ yaheanire marũri kana notisi cia mĩhĩrĩga ĩrĩa twĩtaga na Gĩthũngũ totem cia nyamũ cia gĩthaka kũringana na mũhĩrĩga o mũhĩrĩga, na ndeto ici igekĩrwo mũkonde mũrũmu nĩ mũthuthuria mũthuri na mũtumia ti Rotridge na Rotridge arĩa marĩ athuthuria a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩao rĩtagwo With Prehistoric People the Kikuyu of British East Africa, na nĩ ũhoro ũcio wa mĩhĩrĩga o mũhĩrĩga na nyamũ ĩrĩa ũringithanĩtio nayo, na nyamũ ĩyo nĩyo mũgitĩri wa rũrĩrĩ rũu. Angarĩkana aitha kahunori maringithanagio na nda ya mbũri, Ethaga, Akĩũrũ na Mbura maringithanagio na nyamũ ciothe cia gĩthaka, na nĩkĩo ona Thi na Ndũrũhũ aingĩ meĩtanagia na mũhĩrĩga ũyũ. Anjirũ tondũ nĩ andũ aramu maringithanagio na njogu na nyoni cia mĩhĩrĩga yothe. Agacikũ nĩ njagĩ na noyo ĩtagwo Ambũi mũrĩndũ. Acera maringithanagio na thwara kana nĩyo Thompson's gazelle, na Mbũi kĩũngũyũ kana nyoka ya mũkũnga. Angeci na no Aithĩrandu maringithanagio na nguũ na nĩyo hippopotamus. Airimũ kana Agathigia nĩ ngĩrĩ na nĩyo yũĩyo watho. Angũi na Ithiegeni maringithanagio na thwariga ya kuro na nĩyo ĩtagwo impala. Aicakamũyũ kana mũhĩrĩga wa njogo kũrũmanĩrĩra na ũthuthuria ũrĩa mwĩke ndũronania nyamũ o yothe ĩringithanĩtio na mũhĩrĩga ũyũ wa Aicakamũyũ kana njogo. No ũhoro ũtarĩ mũtirihe ona kũhũrĩrĩrwo mũkonde ũroiga maringithanagio na mbĩ ĩrĩa nene ya mũhembe. Mũthikĩrĩria wakwa rĩu nĩtuoka gĩcigo-inĩ kĩngĩ kĩa aringi a ciama a mĩhĩrĩga yothe na magongona ma mbura. Bũrũri wa Agĩkũyũ ũngĩagire kuura mbura thĩinĩ wa ng'ongo imwe kana gĩcigo-inĩ kĩmwe, wĩra ũyũ nĩguo warĩ wa Eithaga wa kuria mbura icigo icio, na wĩra ũcio nĩ mehokeirwo hatarĩ na nganja na nĩ maũrutaga na makaũithĩrania bũrũri wĩ wothe, na bũrũri wĩ wothe nĩo macũthagĩrĩria. Na Eithaga mangĩaremirwo onao nĩ kũmiuria, tondũ nĩ kũrĩ mahinda-inĩ mamwe ũndũ ta ũcio ũngĩonekire, nĩ gwathiagwo kwa mũndũ mũgo arĩa marĩ Anjirũ, tondũ ago nĩ marĩ na mahinya ma kwarĩrio nĩ Ngai. Ningĩ nĩ gwatuĩragio kana nĩ kũrĩ ũrathi waheanĩtwo nĩ arathi, na kũngĩagire na ũrathi wonanagia ũguo, aringi a ciama nĩ magĩcaragio arĩa twĩtaga magicians, nao arĩa mehoketwo mũno nĩguo rũrĩrĩ ona mahiũ makĩhonokio. Noguo kũngĩakĩremire, mahoya ma bũrũri nĩ merekagĩrio he Ngai ũrĩa kĩmerero nĩgetha akiurie mbura rũrĩrĩ rũkĩhonoke. Kũrũmanĩrĩra na Reverend Canon Professor John Mbiti ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa ibuku rĩake African Religions and Philosophy, tũratathi twa 179 kinya 181 rĩrĩa rĩacabirwo mwaka wa 1969 nĩ Heinemann Educational Book, London, UK, nĩoigire thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Zulu rwa South Africa na nĩkuo gwĩtagwo Azania, o iria a mbura kana rain makers nĩo arĩithi a rĩera-inĩ, shepherds of heaven. Good. Naigua madam, acio nĩ arĩithi a rĩera-inĩ. Nĩguo, thank you. Na ningĩ no arĩithi a andũ
mĩtĩ, mĩmera yothe, gwata ona mahiũ ma mĩciĩ, ona nyamũ ciothe iria nĩ ndara gĩthaka. Na mahinda ma tene, rũrĩrĩ-inĩ rwa Ikamba nĩ mathikaga kana ke muoyo magethaitha Ngai amũirĩrie mbura kũngĩonekire andũ nĩ mekũmitũka kana mathire othe. Na ndũrĩrĩ nyingĩ thĩinĩ wa Afrika o iria a mbura maikaraga merindĩte ngurunga kũrĩa matũragio nĩ iria na maĩ mahinda marĩa marahoya mbura. Na ũyũ ti ũndũ wakoragwo wĩ wa itherũ, na mbura yoira nĩ matwaragĩrwo iheo nyingĩ mũno makarĩa induhi ya kũmacokeria ngatho. Kũrũmanĩrĩra na mũthuri na mũtumia ti EJ and JD Krige arĩa nĩ athuthuria na andĩki a mabuku thĩinĩ wa Afrika na maheanĩte mĩhano mĩega thĩinĩ wa ibuku rĩao The Rim of a Rainy Queen second edition rĩrĩa rĩaheanire ũhoro wa oiria a mbura atumia Monarchical Rainmaker, na ũũ nĩ kuga wĩra ũcio warĩ wa athuri na atumia. Nakuo thĩinĩ wa bũrũri wa Sudan na South Africa oiria a mbura kana Rainmakers mahanaga ta athani, na kaingĩ mahinya maya maheanagwo marĩ magũtiganĩrwo kuma he njiarwa na njiarwa, na wĩra wa uria wa mbura ndwarĩ wa itherũ. Na muria wa mbura kana Rainmaker angĩagire kũmiuria ona thutha wa ũkoroni ũkĩte Afrika nĩ angĩoragirwo aikio korokoro. Na mwaka wa 1965 nĩ kũrĩ na muria wa mbura waikirio korokoro nĩguo ndakoragwo nĩ andũ rũrĩrĩ-inĩ rwa Jaluo mwena wa Nyanza province nĩ ũndũ nĩ agĩte kuria mbura na arekirio mbura yoira. Nĩguo mwaka wa 1968 mweri wa Kĩhukana ma thĩinĩ wa bũrũri wa Tanganyika oiria a mbura maigana ũna nĩ maikirio korokoro nĩ ũndũ wa kuria mbura nyingĩ makĩria ĩgathũkia irio ciothe cia mĩgũnda. Thĩinĩ wa Afrika yothe ũhoro wa uria wa mbura warĩ wĩra wa rũrĩrĩ rwĩ guothe, na magongona maya mekagwo nĩ andũ othe, na magongona maya marĩ magũthĩnjĩra Ngai, kũmũtegera indo cia mĩhĩrĩga mĩingĩ, mahoya merekeirio kwĩ Ngai ĩmwe kwa ĩmwe na kũgerera kwĩ ngomi iria ciakomire nĩcio twĩtaga the living dead, na nĩcio ciagĩkoragwo irĩ arekio a mbũtũ cia igũrũ kana spiritual agent. Na ũguo oiria a mbura marĩ ndaraca cia kũringĩrwo gatagatĩ ka andũ na Ngai, na nĩo twĩtaga na gĩthũngũ intermediary. Ningĩ onao athuri arĩa akũrũ na atumia nĩ matemaga itemi wĩra-inĩ ũyũ, na Afrika nĩ ũndũ wa wagi wa mbura gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũngĩarũgamire mbere yao ona kana nĩ mũthamaki kana mũteti agirie marute wĩra ũrĩa warĩ wao. Ningĩ andũ mangĩariganĩirwo nĩo kana mamanyarare nĩ monagia andũ rũkũre kinya o rĩrĩa makamainamĩrĩra na mamathaithe nĩguo moirĩrio mbura. Na mwandĩki wa mabuku T.J.I. Middleton thĩinĩ wa ibuku rĩake The Kikuyu and Kamba of Kenya rĩrĩa rĩacabirwo mũciĩ wa London, UK mwaka wa 1953 pages 31, 207 na 258 nĩoigĩte oiria a mbura nĩ moĩ ciugo cia Ngai wega ona magacigwatĩria. Oiria a mbura nĩ andũ moĩ mawĩra maingĩ, na ũmwe nĩ ũcio wa ũringi wa ciama thĩinĩ wa Afrika yothe, e.g. andũ arĩa twĩtaga diviners, medicine men kana athĩnjĩri Ngai. Na ũyũ nĩ waranĩria wa andũ na Ngai ũrĩa tũngĩta na gĩthũngũ spiritual realm. Na wĩra wa uria wa mbura ona wa aringi a ciama arĩa twĩtaga magicians noguo wĩra wa eithaga, na nĩ mahũthagĩra indo cia wĩra ũcio iria twĩtaga sacred object ta nyuranyura iria igũaga ciumĩte matu-inĩ. Nyuranyura ĩhana atĩa? Nĩ njirũ, kanyamu ona ũngĩoya no gagũteme. Nyuranyura ndũrĩ wona gĩcere kĩhana tarĩ gĩa cuba ya green? Ndirĩ ĩgũaga kuma igũrũ. Igũaga kuma igũrũ iria ciumĩte matu-inĩ kana o mahinya ma mĩthemba ĩngĩ, na mamwe nĩ matiganagĩrwo marĩa twĩtaga rain stones kana tũhiga twĩho wonaga tũhana ta mũthanga mũkengu mũno. Atĩrĩrĩ baba witũ, kiugo kĩu wauga nĩ kĩa bata mũno. Mũthikĩrĩria igua ũrĩa mũthuri Reverend Mũtonyi wa Kĩrĩra arauga, tondũ nĩauga ũhoro wa tũhiga, na nĩ ũrona atĩ onawe harĩa ndoo-inĩ yaku ũrekĩra tũhiga twa rũĩ tũrakenga
o uria uyu auga na nie ndire ndamenya uria ethaga mekaga na gitumi kiria kiratumaga oki umuthi nigetha tuone kana kuri maundu tungika na ithui riu haha ni ndekira tiki nene muno na Ngai mutura muoyo arokurathima muno baba akuhe miaka mingi muno tondu kuri undu watwira umuthi ati tuhiga turakenga na nyura tondu nituo tuhiga tatu turacaria twikire haria mai-ini maria nitugithie na mbere. Madam Ndethegio, mahiga mau hindi ria twamagweta uguo igongona riu no ria huthagirwo ni eithaga kana oiria abura niguo ninge no macinaga mahuti maria twetaga rain leaves maria manungi wega muno tama muiba iguru na indo inge iria ingiringithanio na igacoka igagicarikaga thande kana nyeki ya kigombe na mahuti maya o hamwe na nyeki ya kigombe ni kwerekanaga ni itumaga matu mathunguyane kana macokanirire na marituha mbura igakiura riu ninge no tugeciragia ati mugikuyu ndari magongona ekaga kana aikarite uguo etereire kinya rira muthungu wao no riu maundu maya hindi ria ona mangiura magweta andu aria tuthomete theology muno na anthropology niguo nitwekagira ndeto ici raiti muno na tukona ati ni ciagiriire iheanwo na iheanwo ria iri nigetha mugikuyu we emenye na emenye position yake niguo koguo mugikuyu ndetagirira akaikara thi akauga Ngai ni akuria ni uhoyaga Ngai amuririe mbura na agacoka agakorwo kuri tondu areko nake gwiteithura. Yes. Ninge aringi a ciamana nio twetaga magicians no mahuthagira mai marui kuminjaminjiria andu kana kumatihira mamekirite kanua hindi ya igongona ria mbura na kaingi mai maya moimaga gitwe-ini gia tuthima irima-ini kuria matakoragwo matatangitwo ni mundu ona uriku na ringi ona aringi a ciama ni mamatihagira riera-ini ari kionereria kia mbura kana kuhoya mbura niguo aringi a ciama kana magicians na muno eithaga aria wira wao munene ni kurigiriria mbura kwina magongona ona kana kumihuha ihiuke ya neneha muno ni makoragwo moi uhoro wa imera muno gwata ona ugi wa njata ona mahinya ma iguru maria moi yota astronomical science na no makoragwo na umenyo munene wa uria miti na mahuti ikaraga nyamu cia githaka nyoni cia riera-ini gwata ona tutambi turia tukurumaga thi na iria abura no mahoyaga Ngai muno ari mumbi wa indo ciothe iria cionekaga na itonekaga thiini wa thino ona thi iria ingi tutoi kana twitaga thi ya kagurani na iria abura kana rain makers ta eithaga moigaga riria mbura iroira ni Ngai uragwa na ndurire hakwi ciothe Africa metaga uria Ngai nduire muheani wa mbura na thiini o wa nduriri o ingi cia Africa nigukoragwo na thiguku nene muno hingo ya kiambiriria kia mbura ya muringo gwata ona mahoya na magongona manene muno magucokeria Ngai ngatho Ngai iria yetagwo kimerero na ngatho icio acokagirio ni undu utugi wake muingi muno ona utana wa gutanahira andu na mbura koguo ni mathinjagira Ngai makaruta magongona ma njino uguo niguo tugucoka tuone niguo ihoya kuri we muthikiriria wa kirira giki kia magongona makuria mbura gwata ona kumenina no riu ndu munene muno ria ndarikia kumenya ni atiriri mugikuyu ri ni ari mahoya na ni acokagiria Ngai ngatho na magongona undu wigie mbura na riria mbura yanjiriria ni mekaga magongona macio niguo thie mathiaga makahoya mbura wegoka itacereirwo na yoka makera Ngai thengio hau niho unduire witu ri